Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, kwoguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Matharu marĩ mbia. Matharu me mbeca. O Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi. Ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion. Tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani. Ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ. Tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako. Ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ, nĩ haha thĩinĩ wa Inooro, thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ tũcemanie o Jumatatũ thaa 2:15. Ceceni ya Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ cirorete kwĩhanda wega thaa 10 na ota mũtugo nĩ ithaa rĩa kũrehera mohoro na njĩra nguhĩ, mohoro ma matemo na nĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere gũkũharĩrĩria. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari nene rĩa kũrutithania wĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi, akiuga ti wĩra wa kaunti woirwo nĩ thirikari nene ĩndĩ nĩ njĩra ya gũteithania honge-inĩ igĩrĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Akĩaria rĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgai wa mahinya, Mudavadi augĩte ũtungata kaunti-inĩ ĩno ũkoretwo ũhotomete na nĩkĩo rĩu ũrarũmbũiyo na ngirimiti ĩno. This is a transfer of functions, because what you're implementing or you're proposing is to implement Article 187 of the Constitution. You're implementing Article 187 of the Constitution without agreeing to it that you're implementing it. Because one, there's transfer of function, there is funding of this project, there is coordinating of these projects, and there is implementing. This is a 2-year program. So what happens after 2 years? What's a long-term plan for this kind of intervention? Because we require this city has to be improved. As you rightly said, the city needs a lot of interventions. The difference in this is that this is a cooperation agreement and it is not a transfer of functions. The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Nake mwandĩki mwakaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono augĩte thirikari ĩna mũbango wa gũtua kaunti ya Baringo ĩmwe ya kaunti iria irĩmaga macani. Rono augĩte ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo kaunti-inĩ ĩyo wonanĩtie atĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũruta kiro mirioni 30 cia macani ma rangi wa gakarakũ. Wawerwa Nyambura ĩna riboti ĩno makĩria. Can be able to grow. Akĩaria monanio-inĩ ma ũrĩmi mwena wa Eldama Ravine, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi ndagĩtarĩ Paul Rono augĩte atĩ ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo wonanĩtie Baringo ĩrĩ na ũhoti wa kũrika ũrĩmi-inĩ wa macani makĩria mĩena ya Torongo na Mwachon. Uchunguzi imefanywa, soil testing imefanywa, KDDA na Tea Board wamefanya uchunguzi na wameona ya kwamba Baringo County is also another good fit county for tea, specifically purple tea. Baringo for many years has been a coffee producer, and the governor here has made it very clear we have a clear target. Now every year we want to see 2 million seedlings planted in Baringo County. Ndagĩtarĩ Rono ongereire atĩ kaũntĩ ĩno no ĩrute kiro mirioni 30 cia macani ma rangi wa gakarakũ o mwaka. Mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũkũria wa matũũra marĩa makũragia macani rwa Nyayo Tea Zones Development Corporation rũrĩa rũkwambĩrĩria na rũrũgamĩrĩre ũrĩmi ũyũ. We are therefore declaring Baringo County today to be the 23rd tea growing county with 3 factories or volume of 30 million kilos to be started with purple tea in Torongo. Na siku ya leo tumelete seedlings. Na utafanya kazi na Nyayo Tea Zone, vile vile Tea Board of Kenya na KDDA kuhakikisha hiyo mpango imefanywa. Kaunti ĩno rĩu ĩrĩamũkagĩra miungurwa mirioni 8 ya macani o mwaka ĩrĩa ĩkũnyagio kũrĩ arĩmi hatarĩ marĩhi nĩguo ũrĩmi ũyũ wambĩrĩria ndũgacoke na thutha. Ukitaka kukuza chai hapa tutaweza kubadilisha sehemu hii ya Fibertech mpaka Chemususu mpaka Narasha mpaka hata kule upande ya Tenges na upande ya Katimok, tupate sehemu kidogo ya boundary ya kuchunga forest ili watu wasiingilie forest. Wakitaka kuingia forest wanachuna chai, ndio tupate utajiri katika sehemu hii. Tuwe kama sehemu zingine kule Central Kenya na kule Kericho na kule Londiani, wakulima wetu wapate utajiri ya chai. Mũbango ũyũ ũkũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kaũntĩ-inĩ ya Baringo tondũ arĩmi aingĩ mamenyerete ũrĩmi wa irio o cia kwĩhũnia. Kũhĩmbĩria ũrĩmi wa macani no kwĩrĩgĩrĩirwo kwarahũra mũthiũrũrũko wa mbeca kaũntĩ-inĩ ya Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ mwena gĩcũa-inĩ, abithaa a kwĩrutĩra a ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na atheria marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtheria ndaipa iria iteagwo na njĩra ĩtarĩ na kĩharũro na gũtiga na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Abithaa aya monganĩtie makĩria ma tani 2.2 cia ndaipa iria ikoretwo igĩtĩtwo mĩtaro-inĩ ya maĩ na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie tondũ itibuthaga ona kana kũhĩa. Tauni ya Kilifi nĩ imwe cia tauni iria irehagĩra bũrũri wa Kenya mbeca kũhĩtũkĩra ũgendi kumana na ũthaka wa mũciĩ ũyũ. No rungu rwa ũthaka ũyũ nĩ gũkoretwo na thĩna ũkoretwo ũgĩthegea o kahora. Ciara nyingĩ cia gũte gĩko cihũire ndaipa na taurũ cia ũtheru iria iteagwo na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Ndaipa ici itibuthaga kana kũhĩa, ũguo cikaraga ciara-inĩ mĩaka mĩingĩ na rĩmwe gũthiĩ nginya iria-inĩ na njũĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na marĩa matũrigicĩirie kwĩrutĩra gũcieheria. Hii initiative nilifanya initiative ya challenge ya 72 hours yenye sikulala, na niliweza kuokota tani 2.2 tons za diapers zenye zilikuwa na almost tani 1 ya kinyesi. Hii kinyesi inasababisha maradhi kama kolera, kuharisha, typhoid, halafu na kuchafua mazingira yetu, maji, ocean zetu zote zinachafuka. Na pia ikichomwa ile gesi yenye inatoka inaenda kwa mazingira, na huko juu inakosi ile global warming, tunakuwa na ule ujoto inakuwa mwingi. Nĩ morĩtie thirikari ĩnyitanĩre nao gũtheria ciara ici na gũthomithia mũingĩ njĩra cia kĩrĩu cia gũte ndaipa ici na taurũ cia ũtheru, na kambuni iria icithondekaga onacio cigĩrĩrĩke. They don't rot, they take many years. It has methane on its own. When it's burned like the smokers you see, it goes to the environment, it causes global warming. So it has a lot of effect both to the environment, to the health and to the surroundings. Mwenye ana produce ile diaper, yeye akishamaliza kuproduce ile diaper, akishaiweka kwenye market, kwake hajali imeenda wapi, inatumika vipi, tumeka vipi. Si kama Coca-Cola. Coca-Cola wakitoa chupa wanajua kwamba wanafaa ifuatilie hadi kwa consumer, lakini for the diaper companies ni kama hiyo gap yao inaishia tu pale kwa ishatoka kwenye kampuni imeenda kwa retailers, retailer to the consumers. So mimi ningependa ili idea ya extended producer responsibility iweze kukaliwa chini, sa policy ikaliwe chini, iweze kushughulikiwa, ndio wale maproducer wa hizi diapers waweze kuweka mikutano, waeleze kwamba after manufacturing your diapers, you're supposed to go back to the ground, ili mtume scouts ama mtume watu kwa field waweze kuweza kujua, je, diaper yao imetumika, je, imekuwa disposed wapi. Muingi ugite ni giko gikoretwo kiri gitago kurio magikaira thirikari kumateithiriria. Ukiamka asubuhi pampers zinitapakaa, mpigaji reki anakuja leo, kesho hutamuona. Sasa wewe unashinda ukiwa unapiga reki, ukizichoma na ziko na harufu. Bedhe hata ukichoma kwa nyumba kulala wani shida. Huwezi kulala kwa nyumba kwa sababu juu ziko na mavi, ziko na kila kitu. Sasa hiyo tunaomba jamani muweze kutafutia mahali pa kuzitupa mahali nyingine. Kama kuna zile tanks vile ambazo tuweza tumia, ukimaliza unaangusha hapo ili kuzuia hata kuchafua pia mazingira. Ili pia itakuwa urahisi kwa sababu tutakuwa pia hatuendi mbali, itakuwa zinatusaidia. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ona kuhana oro uguo yugite nĩ igaga matangi ma gũte gĩko, no mũingĩ ndũkoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũte gĩko kũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama municipality tuko na designated garbage collection areas ambayo tuna sensitize community waende wakadispose hizi diapers mahali ambapo inastahili. Maabitha arĩa moete ikinya rĩa gũtheria ciara ici no mathiĩte matũũra-inĩ kũgeria gũkinyĩra mũingĩ na njĩra ya gũtambia gĩthomo gĩa gũte gĩko. Tukaona hapa ni kama wananchi hawajaelimika kabisa venye tulikuwa tumeelezea. Sasa tukaona kitu kizuri sasa ya kufanya, wacha tutembee nyumba kwa nyumba tukiwapea mifuko, at least waweze kuzikusanya hapo na kuzibeba sasa kuzileta kwa zile dump site. At least kwa sababu wengine labda wanakosa mifuko ama mahali pa kuweka, ndio zikifika 2 3 anaenda anarusha, 2 3 anarusha. Lakini sasa venye tumewapea mifuko, at least itakuwa vizuri, wanakusanya hata kama ni wiki moja, wanazibeba wanazipeleka hapo, at least itapunguza hiyo mambo ya kuzitupatupa ovyo ovyo. Ikinya gwa ikinya ciara cia Kilifi nĩ cianjĩtie kũgĩa na riri mwerũ, mwĩhoko ũrĩa atĩ itigũcoka harĩa ciarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Na itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ matũũra-inĩ ma Rift Valley ta Kerio Valley, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũhũrana na ũtoi nĩ yanjĩrĩirie gũthomithia mbeũ njĩthĩ arĩa matigana na wĩici wa mahiũ na gũcenjia mĩthiĩre yao. Ikinya rĩu nĩ rĩa gũteithĩrĩria anake acio mahote kwĩrũgamĩra mũtũũrĩre-inĩ matakwĩhoka wĩici wa mahiũ, kũrĩa anake 16 arĩa matigĩte wĩici mahetwo mathomo makĩria megiĩ kwĩkũria ũrĩmi-inĩ. Kenneth Maucha, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ, orĩtie mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ kĩu meyumĩrie nĩguo mahote kũgunĩka na mathomo macio. Some of these youths are actually reformed bandits, and they have done such a very good job in their training. And this one, it was in good partnership between the EU and Kenya government, as well as the partnership with the AIC Church, who have come up strongly to work together with us in the spirit of whole of society approach, which is very critical in the area of rehabilitation and reintegration back to society. We expect them to stand up as good examples of good citizens, good and productive citizenry, and more importantly, to act as our ambassadors for peace as we work towards national and regional stability. Njia ya hiyo wizi inatokana na watu kutegemea tu ukulima moja ya mfuko. Hasa tukienda ukulima ya kupanda mahindi, tuende ukulima ya avocado, kuenda ukulima ya maembe, hapo tuta improve diversification ya ukulima, ndio akili zetu isitegemee njia moja tu ya kupata mapato. Nimeona disadvantage kwa hii mambo na banditry, because ime affect familia mingi, vijana wanakosa kazi. Inaomba serikali wasaidie vijana Kwa employment, juu sisi kama vijana wengine tumesoma lakini hatuna makazi, so hiyo njia moja ama ingine kwa kusaidia vijana wakuwe pamoja, waandikwe kazi, na vile wameandikwa kazi vijana wengi watasahau hiyo mambo na banditry na watafanya. Bengi ya Family nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 5.3, baita ĩrĩa yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 55.4 harĩ igana ũkĩringithania na mwaka wa 2024. Nayo baita ĩrĩa ĩtarutĩtwo magoti ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 61.6 harĩ igana nginyagia ciringi birioni 6.3. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Nancy Njau augĩte marĩ na mũbango wa kwandandũra bengi ĩno na kũhingũra honge ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, akiuga maumĩrĩra maya nĩ monanĩtie gwĩtĩkĩrĩka na kwĩhokeka gwa bengi ĩno kũrĩ mũingĩ. Kũgĩa na maumĩrĩra mega. Reke njuge ta Family Bank twarĩkia kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa results ya 2025. Ũngĩrora ithenya-inĩ rĩa baida ĩrĩa tũkoretwo tũkĩandĩkithia mwaka wa 2025, nĩ twandĩkithia baida ĩtarengetwo igoti ya birioni 6 na milioni 300, na yatuĩka twatuĩka kũrenga igoti igatuĩka birioni 5 na milioni 400, na icio ironekania gũkũra kwa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Akorwo nĩ baida ĩtarutĩtwo igoti nĩ tũkũrĩte na 62% oro gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana, na baida ya twarĩhĩte igoti nĩ twarĩkia kwandĩkithia baida kana gũkũra kwa percentage ya 55%. Na maũndũ maya mothe nĩ kũringana na support ya tũricivĩte kuma kũrĩ customers na kũringana na andũ arĩa othe tũkoretwo harĩ nao. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno na nĩ ũndũ wa shareholders aitũ, na tũrenda kuga atĩ onao matitigĩtwo na thutha. Gĩtũmi ta Family Bank We nĩ also ĩra set have aside some members of birioni 2 na milioni 200 iria customer magatuĩka kana shareholders magatuĩka a kũheo ta dividends wona matuĩka a kũhĩtũkia thĩinĩ wa AGM. Naguo mwaho wa athuri ndundu-inĩ ya Gĩkũyũ nĩ makũmithĩtie itanya o rĩothe rĩa thirikari rĩa kwenda gwaka nyũmba cia raithi thingira-inĩ ũrĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ wa Reverend mwena wa Gĩthũngũri. Maruga marakara mao nĩ gũkorwo atĩ thirikari ĩrenda gũthing'ĩrĩria tabarĩra ĩyo harĩa ĩtabatiĩ, ona matorĩtie woni wa mũingĩ ona kana kũrĩa ndundu ya kanjũ ya ũtongoria wa Ũgĩkũyũ-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwaho ũngĩ wa atongoria arĩa maunanĩire njũng'wa na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba marauga nĩ maiguithanĩirie tabarĩra ĩyo yanjĩrĩrio, makiuga nĩ kũguna mũingĩ na nĩ kũguna njorua cia wĩyathi. Na nĩ tũĩ nĩ aikagĩrio mahiga maingĩ, no tũiga ta athuri a kĩama kĩa ima ugai arotuĩka wa kũrathimwo ona acio maramũikĩria mahiga. Nĩ twamũra gĩikaro gĩkĩ harĩa tũrenda gwakĩrwo thingira wa kwĩrutagĩra mĩtugo ya mũgĩkũyũ, na nĩ twetĩkanĩria atĩ thingira ũcio wakwo nĩgetha njiarwa citũ, atumia aitũ ona ciana citũ monage gwa gũthomera kĩrĩra kĩu. Ngucanio ĩrĩa yarĩ ho ona nĩ ĩrathiĩte ĩkaninĩrwo igoti-inĩ, na athuri acio arĩa marehete ngucanio ĩyo nĩ o matũreheire mabu ya kĩrĩa marenda gwakĩrwo. Koguo harĩa marenda thingira wakwo noho tũgwaka, na kĩrĩa gĩothe kĩrendaga gwakwo nĩ gĩgwakwo. Koguo nĩ tũiguithanĩirie kĩrĩa gĩothe kĩgitĩrĩtwo gĩta kĩa ũndũire nginya mĩtĩ ĩyo gũtirĩ mũtĩ ũkũhutio. Harĩ mũbango ũcio wa affordable housing ndĩra negotiate na president, ndĩramwĩra mũgũnda ũyũ wa gũkũ Gĩthũngũri nĩ sacred, kana nĩ ũrĩ ũritũ wa history ya wa ũndũire witũ. Ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda ĩtĩkĩre handũ hothe harĩ kĩririkano kĩa ũndũire witũ gũkũ Gĩthũngũri hatigakĩrĩrwo nyũmba igũrũ. Nĩtũraiguithania? Gũkũ nĩ kwarĩ gallows kana kĩng'ero, gũkũ nĩ kũrĩ kĩrĩrĩ, kana gũtirĩ kĩrĩrĩ? Nĩ kũrĩ. Na nĩ kũrĩ nyũmba ĩtuĩkaga yarĩ ya Jomo wa Kenyatta na Biũ wa Koinange na college. Nĩ mũrona haha wabici ĩno ĩrĩ na hau thutha hena ũhoro ũcio. Ũngĩikũrũka na bara ĩno ũthiĩte ta kũgũtha kona ũguo harĩa kĩanda nĩho gallows irĩ. Mũngĩrora ũrĩa tũirigĩte gũkũ mabati macio ma blue, ũguo ũrona mabati macio ma blue mathiĩte, tũthiĩte tũirigĩte ũndũ tũtahutĩtie indo icio ciĩ ũritũ wa ũndũire witũ. Koguo nyũmba cia affordable cigwakwo thĩinĩ wa gũkũ kwĩna mabati ma blue. Ngũcokeria ngatho mwĩroreri.